Rĩrĩa thukuru ciahingirwo kumana na kĩng'ũki gĩa korona, aciari arĩa marĩ ciana cirĩ na wathe wa cerebral palsy maiyũkirie kĩbarũa kĩa warimũ na ũreri. Triza Mũroki nĩ mũciari ũrĩ na mwana ũrĩ na wathe ũyũ na oho no mũrutani thukuru-inĩ wa ciana ici, agĩtarĩria atĩ nĩ hĩndĩ maracokereirie thukuru. Kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID yatangathirwo, nyingĩ nĩ cikoretwo mũciĩ, tondũ na rĩrĩa iria ingĩ cierirwo icoke cukuru, citũ tũtingĩambire kwamba gũcicokia cukuru, nĩ tondũ no mũhaka tũngĩramenyire maũndũ nĩ magĩrĩru biũ. O ta Triza, Catherine Thenya arĩ na mwana ũrĩ na wathe ũyũ, agĩtarĩria atĩ rĩrĩa thukuru ciahingirwo na ciana igĩcoka mĩciĩ-inĩ, kĩbarũa gĩa kũmarora gĩkoretwo arĩ kĩritũ, akiuga thengia ya gũkorwo aciari aingĩ matarĩ mawĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhokera ũreri wa mwana ũyũ. Jua shule zote zilifungwa. Sasa huyo mzazi anakuwa na shida mingi, kwa sababu maybe kama ni mfanyikazi ameenda, kazi yako umekosa, shule imefungwa, hakuna ile utaweza peleka mtoto mahali upate lishe ya kila siku, chakula chenyu cha kila siku kitapungua. Kwa hivyo ikawa yani ni familia mingi zilipatwa na shida. Kĩng'ũki gĩa korona gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa ceceni nyingĩ kũrĩa ciana ici ciamũkagĩra motungata ma mwanya ta kũnogorwo ciĩga cia mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũcoka na thutha maũndũ-inĩ ngũrani marĩa makoretwo magĩthomithio. Nĩ kũrĩ clinic mathiaga cia kũrorwo maũndũ ma neuro, kinya clinic icio ingĩ nĩ ciahingirwo. Kwa hiyo mtoto kukosa matibabu, amekosa therapy, huyo mtoto anarudi nyuma. Maybe alikuwa kuna kitu alikuwa achieve, lakini hataweza. Ona kũhana oro ũguo, gũkũ thukuru-inĩ ũyũ arutani marĩ ihenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ciana ici gũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ũmũthĩ makĩrugũria motungata ngũrani marĩa arutwo aya mangĩhota kwamũkĩra o gũkũ thukuru-inĩ. Ile mafunzo ambayo tulikuwa tunawapatia kwenye tulikuwa tumeachia, kama ni therapy, kama kuna mtoto tulikuwa tunafundisha kwenda msalani, kukula. Tuko nao wasichana wakubwa wenye wanajaribu kufanya hii kazi ya beadwork, kutengeneza mats. So tunajaribu kwenye watoto walikuwa wameachia, tujaribu kuwafundisha tena, tuwaregeshe kawaida ili waendelee na hiyo kazi. Ona thengia ya mathomo marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra makoniĩ mawathe ngũrani, kũrĩ aciari matarĩ metĩkĩra kwĩyumĩria gũcarĩria ciana ciao ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Specifically, what we are telling our parents, cerebral palsy is just a health condition, just like any other. But if our children get early intervention, the condition is manageable and the child can live full life. Yothe ĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa gũkũra kĩmeciria. Thĩna mũnene ũrĩa ũhithũkĩtio nĩ kwaga gĩthomo na njĩra itiganĩte cia kũmateithĩrĩria kũrũnga ciĩga cia mwĩrĩ nĩguo kũhota gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, gĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.